bila kukuwa na silaha yoyote, kufanya maandamano na vile kugoma na vile kupeleka kumbukumbu kwa serikali. Neguria na gitio kinene muno ni raiti andu kururungana na kwiko ni gukarurunganwo reke ituge thayo. Ni mathaa mangi mega ndira kunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro ngumenyithie maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa 4. Fidelis Wang'ang'a. Arurungani aria makaumira muthenya wa rucio ni marutirwo mukana muhiu wa gugethema kuingira icigo-ini iria ngitire. Ni mukana wa munene wa mbutu ya borithi bururi-ini Douglas Kanja akiuga aria magathegiriria kuingira honge-ini cia githirikari iria ikoragwo igitiritwo matikerisha kung'etherwo na makinya ma kiwatho. Arutire ndumiriri no hwaini wa umuthi akiuga a Kenya mari na rutha rwa kururungana no ni nginyagia magekagwo mihaka-ini ya watho. The National Police Service shall at all times lawfully and firmly prevent any breach of peace by any group of or groups of persons acting contrary to the provisions of the law. Additionally, it is important to note that unauthorized persons must refrain from accessing protected areas under the Protected Areas Act Cap 204 laws of Kenya. Ekwaragia giikaro-ini na andikia mohoro giikaro kiria gigwikinyitio ni anene angi mbutu-ini cia ugitiri ta munene wa mbutu ya utuiria DCI Mohamed Amin, komanda wa mbutu ya GSU Ranson Lomodoni, munini wa munene wa borithi Gilbert Masengeli, udumwe na komanda wa borithi kaunti-ini no ya Nairobi George Seda. Na Kanja ningi ni uritie muingi ukaiga thayo na witheme gucogotha maofitha borithi. We assure our officers of our unwavering support as they execute their mandate as guided by the Constitution. Let's stand together as one people, united by our love for this great nation. In all that we do, let us remember one sacred truth. Kenya is our homeland. Let us protect it. We only have this country. Nake mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni anyitete mbaru mururungano wa mbeu njithi uria uraririirio muthenya wa rucio kiririkano-ini kiaria moragirwo hindi ya mirurungano ya mwaka muthiru. Odinga augite ni kihoto kia a Kenya kururungana na gutire ruhonge rubatie kuhotomia wiyathi uyu. Ariria ari mucini wa Mombasa akiuga gatiba ni hete muingi kanya ga gukinyia makaya mao. Katika katiba yetu inasema namna hii, Article 37, assembly, demonstration, picketing and petition. Every person has the right peaceably and unarmed to assemble, to demonstrate, to picket and to present petitions to public authorities. Yani kila mtu, kila Mkenya ana haki ya bila kukuwa na silaha yoyote kutoka na kukutana na vile kufanya maandamano na vile kugoma na vile kupeleka kumbukumbu kwa serikali. Hiyo ni haki ambayo iko ndani ya katiba yetu. Na wathikabu a kanitha wa Gatoreki bururi-ini maugite bururi ndukoretwo ugithie na njira njega, undu uria urehete mathina ma kiugima wa mwiri, uteti, gwata kiwonjoria. Maugite a Kenya ingi maraigua maria tirike ni thirikari iria ironeka kunyururio wao riri atongoria mathiete na mbere na kwanika witangi wa mbeca na ungumania king'ang'a-ini. Ohono macakaite minyamari kwire koretwe gitungio aria moneka ukorwo mari na mirugamo ngurani na thirikari. Riu marakienda anake arika ria Gen Z makarekwo marurungane na thayo matekwagagio ni honge cia kiugitiri tore Sam Njuguna aratariria. Ndumiriri-ini ya athikabu a kanitha Gatoreki KCCB Kanjo no yugite kuri na urugari muingi na wagagu wa kiuteti uthiete na mbere na gwakiriria guku bururi-ini ugiakiririo ni marakara ma a Kenya na makiria mbeu njithi arika ria Gen Z na aria makoretwo magitetia utongoria utarecurania meikarire ya muingi na kwa guthikiririo kwa migambo yao. The frustration the young people are venting is an expression of a deep and serious concern shared by most Kenyans, that the current governance culture continues to sideline the majority and that the response to questioning or honest
civic expression is now being met with brutal hostility. Athikabu aya no matetetie kiria maugite ni kwagirwo kiene kwa muoyo guku bururi-ini, haha magitetie ciiko cia unyitani migwate, njuragano kiundutho, rondumwe na uhuthiri wa hinya mukiruku makiria kuri aria maratetia utongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza. We are deeply concerned about the growing devaluation of human life in our country. The cases of mysterious disappearances, extrajudicial killings and violent intimidation have become too common. Athikabu aya makienda thirikari kwa gukahahithia arorongania rika ria Gen Z muthi wa rucio. Muthikabu Anthony Muheria ni munini wa muikaririete wa kanjo ya athikabu aya. Young people, we appeal to you to avoid any violent encounters during your protests and instead demonstrate your maturity. We call on the security agents to ensure we do not have a repeat of the protected goons who brought violence in the recent protests. How can goons work together with the police? We demand justice for all those murdered and those shot. Oho kanjo ino no itetetie kiria yugite ni kwa guthingatithio gwa kihoto na watho na njira igwete, makiuga ni gukoretwo na muthutukanio gatagati-ini ka aria mari na igweta oro undumwe na a Kenya a gikiro gia thi. The law must protect all and be applied fairly. The justice system should not be seen to favor the powerful while being used against the weak. Our security institutions must recommit themselves to professionalism, fairness, and national service. Mari na mugambo umwe athikabu aya makinyirire bata wa bururi kuhunduka magomano-ini ma njira na guthingatithia migendere igwete na iria yathirirwo ni gatiba iria ya guthikaniriria na gutio kwa ihoto cia umundu. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi, nie njitagwo Sam Njuguna. Na watongoria a mung'ethaniro marathingata thirikari kuhitukira maobitha a borithi gwithema gugathagathagia mirurungano ya mbeũ njithi muthenya wa ruciu. Matongoretio ni Kalonzo Musyoka wa kiama kia Wiper na Eugene Wamalwa wa DAP Kenya maugite thirikari iri na mubango wa gugatumira ikundi cia nyanake kuharagania mirurungano ya kuririkana aria moragirwo hindi ya mirurungano ya mwaka muthiru. Ici nacio turamenyithio ni Jathani Kamau. Mathaa manini mbere ya mbeũ njithi matabanĩtie mirurungano ya kuririkana aruna aria makuire mwaka muhituku, thirikari nĩ ĩrutĩirwo mũkana wa kũhũthĩra maabitha borithi na ikundi cia kinaĩ kuharagania mirurungano ĩyo. Aya nĩ Kalonzo na Wamalwa. And now we pray to God that if you have a heart not of stone but of flesh, you don't kill them again tomorrow. We are telling William Ruto, don't kill these young people tomorrow. Today as we speak, we've heard from His Excellency Kalonzo Musyoka. Over 4,000 goons have been hired. How desperate can you be, Panaruto, that you can unleash the rogue police on your citizens? Atongoria aya nĩ mokereire President William Ruto na Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ kũgathĩria ciiko cia maabitha borithi rĩrĩ marakuruhanio na wongerereku wa njũragano na kũnyamaria mũingĩ. He has today at State House hosted the same police and commended them for the good work they're doing. And he has told them he's 100% behind them. To me, this president has given the signal to the police to do tomorrow what they did best on the 25th of June last year. He unleashed the police on the people. He unleashed the military on the people. Marutĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya kũrugũria kamĩtĩ ya mwanya ya ciama cia mũng'ethanĩro ya kũmũrĩka makaya ma mũingĩ hamwe na kwagararwo kwa ihoto ĩrĩa ĩretwo The People's Restorative Justice Commission guku Nairobi. But through a system that we are setting up, truth will come out and justice will be done. And even if it's not done by this regime, as your incoming government, we want to give you our word, justice will be done. What you are telling William Ruto is our agenda item number 1 will be justice for all those young Kenyans who have been failed by police bullets simply because they exercise their constitutional rights. Kamĩtĩ ĩyo ĩratongorio nĩ ũrĩa warĩ mũnene wa watho Justin Muturi, amemba ni Senator Dan Manzo, Aisha Bashir na Professor Fred Ogola. This approach prioritizes restoration of dignity to victims and survivors. The approach also aims to rebuild individuals, families and communities, and indeed the nation. So the People of Restorative Justice Commission is here to restore hope. With time, we shall give you reason to hope again. The worst thing to be without is hope. Gerifuatara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, jetagwo Jathan Kamau.
Muthi wa ira urari wa gwicurania ciigi atumia a ndigwa na ni muthi ukoragwo uri wa kumurika na gwicurania ciigi mathina maria matungagio atumia aya riria makwirwo ni athuri yao na guku bururi-ini mathina ma uthutukania unyamaria na wagi wa mbeca ni mamwe magumiria atumia aya toria Simon Igure aratariria. Bururi wa Kenya uri na atumia ndigwa milioni 8 ukinyitirira namba 33 thi yothe hari mabururi maria matongoretie ciiko-ini cia unyamaria na mathina maria magumagira atumia ndigwa. Ndi mutumia wa ndigwa najikara uku Karau Nyandarua County kahinda karia mundu akuithia muthuri riria we mucii muthuri muoyo ugonagio ni andu acio mwi hamwe no akua utunyagwo indo ciothe na ukaigatwo nginya na ciana ciaku ni tondu ithu ni tucokete kuigua ngoro citu cinamite muno ni gutunyagwo indo citu onako tigirwo kamugunda kuota ugatunywo na nginya ukerwo ati niwe wamenyire kira kiarire mwana kiocio kana niwe wamuragire. Guku bururi-ini uthutukania umanite na mithingi ya kinduire morito maumanite na wagi wa mbeca na ugai wa utonga wa athuri marikia gukua ni mamwe ma maundu maria magumagira atumia a ndigwa. Ngoro citu ni cigua cinamite muno na ihinda ria tucamanitie turi atumia at least mundu ni aiguaga ndari wika na akaigua ena hinya. Reke njuge ati mahinda maria ohoro wa gukinyira indo cia muthuri kana succession atumia ingi ni mokaragwo na thina tondu ringi mutumia ucio ndari mbeca ni atigirwo ciana cia cukuru ni arathomithia ciana ici ni irenda kuria ringi o ihinda-ini riu ringi na murimu thiini wa mucii kugo gakora mutumia ucio ni ageragira ihinda iritu. Ica ikuhi igoti nene ni ririga gutua uria utonga wa muthuri uria wakua ategaite ubatie kugaywo na ningi ikiro cia mutumia gukinyira utonga wa muthuri we gukiringana kana ni guikarania maraikaranagia kwa ihinda undu uria wonekete kurehe uiganania wa muthemba gatagati ka athuri na atumia a ndigwa ona kana aria matigana kihiko-ini undu uria waya guthengia mathina ta maya. Niĩ ndĩna thĩna mũnene mũno tondu haria mutigaire atigire angaĩra na niho athikĩtwo njĩrĩtwo ndikarĩme rĩu ona nĩ ndĩrarigwo ngwĩka atĩa na ndirĩ na hinya wa gucokia cira igoti-inĩ. Egaire akiuga haria ekwenda guthikwo eguthikwo kwa mutumia wake munini na gugithikwo undu ucio no waririo no gikinya uguo makega kuhingia huiro ya muthe uria oigire nogire nama. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tukurikiria na ciĩgiĩ ũteti kũrĩ atongoria kĩama-inĩ kĩa DCP kaunti-inĩ ya Naikuru magomanĩte kwarĩra mĩbango ya wobici ya kĩama kaunti-inĩ ĩyo maugĩte marongoreirie kwambĩka mũbango wa kwandĩkithia ahũranĩri iturwa ngũrani cia ũtongoria muoroto wa warĩ gũgathukĩra tigiti andũ arĩa marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene. Robert Wamaina arĩ na ici. Wabici-inĩ cia kĩama gĩkĩ itũra-inĩ rĩa rĩrĩ rĩa Milimani gũkũ Naikuru nĩkuo atongoria a ikĩro ngũrani arĩa nĩ hamwe na kĩhĩri kĩa MCA bunge-inĩ ya Naikuru magomanĩte kwĩyandĩkithia kũgatetera iturwa ciao rungu rwa kĩama kĩa DCP. Mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ya Naikuru Joyfrey Mwangi wa Gĩtaũ akiuga ũyũ nĩ mweke mwega wa gũtigĩrĩra nĩ mandĩkithia namba njega ya ahũranĩri a iturwa ngũrani kaunti-inĩ. Twĩ haha ũmũthĩ nĩguo tũhote gwĩkĩra mĩbango mĩega ya kĩama tũhote gwĩbanga ithuĩ enyewe nĩguo kĩama kĩu gĩkahota kũruta atongoria makinyanĩirie. Nĩ tuonete thĩna ũrĩa bũrũri ũkoretwo naguo na kaingĩ tũrauga rĩngĩ quality ya atongoria arĩa tũrutaga nĩ makoretwo rĩngĩ amwe magĩthua hanini. Tũrenda tũbangĩre wega nĩguo tuone rĩrĩ especially kaunti ĩno itũ ya Naikuru rĩ tũkũruta atongoria mahana atĩa na ũcio no monekanire tũngĩambia gwĩbanga tene tũrenda tũkaruta atongoria agomanu andu mangihota guikarira ofici na matutongorie ti andu guikarira ofici makagurwo na kuria kungi. Ndagĩtarĩ Peter Baene afithaa wa ngathĩ ya igũrũ ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩa DCP kuma wabici-inĩ ya kĩbũrũri. Mundu one akorwo na wĩigĩrĩrĩku wa gĩtĩ kĩu na second akorwo na royalty kuri andu arĩa makamuthura na kwĩ kĩama na gwĩ bũrũri wa Kenya. So we are looking at one capacity na also loyalty na mundu ũcio kana eno hoti ohoro wa tugege tutirenda na tutirenda kuma tugege-inĩ tuthimagege gũthiĩ gĩũta kĩu mundu nĩ athia mundu ina hakiri mundu woneka mundu cina gũteithia andu na mundu kurugama na rũrĩrĩ. Iyo niyo point atoka kwĩra aspirants gũkũ turenda athani mwega leadership ĩgũcokia glory ĩrĩa yũrĩte ya Wanjiku. Koguo agenda itũ gũkũ nĩ imwe tu kwarĩrĩria ũrĩa tugakorwo na thirikari ya gũthikĩrĩria Wanjiku. Maya mothe wakiri Lawrence Karanja akiuga magakinyanĩra angĩkorwo ahũranĩri othe a kĩama gĩkĩ nĩ makaheo kanya ga kũhũranĩra tigiti wa kĩama na njĩra ya waragania. Akiuga ithurano cia wamũrani nĩ cia bata harĩ ũtongoria. Andũ
andu othe mathuthurio metikirwo mathie kindu gitagwo nomination kiria githukagia kiama na githukagia ciama nyingi ni haria gutuika kuri andu maraheo tigiti ukaigwa cio warora ati wahuthira dio opinion koro wahuthira ki nikyo raigwa DCP kiuga sikiza ground na guthikiriria ground area akitaga na guikia kura koguo kiria kingeni na kiama giki gitu ni kungikorwo ati gutigakorwo na fairness in nomination kiu ni kiuraga ciana na kiana uraga ciama handu-ine ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma mucine wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Na riboti iyo niwe gututirihira mohoro maitu ma muthenya wa umuthi gacokia ngatho kuriwe ni undu wa gwitikira gutindania na metha itu ya mohoro muthenya uri wothe wona mwathani atukinyaniria ri no tukagomana muthenya wa ruciu tukigie no tukomwega ugithie na mbere na gututhikiriria jetagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Wabateire maine oikuruke mekuruine ona kanotuikania weru-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM Inoro shesheni hakuhe nawe. Atongoriane imituge na gwa moinge ne njoho twake nyumba mwamena na mwamenithania moinge na mwendana ne mwaiguithania moinge twake Kenya ciana icitura ciara cione mutu inie nguganie ne gutema muthungu thekaga cong'eke ngwire igagwe twake menyi kuri aria angi muthungu ni athire na ndagacoka endori ongi barengi uka Kenya twarua ithuothe Ngai akiumba bururi uyu ombeire muthuri na mutumia ithuothe turi ciana cia nyina umwe riria uguthie no tukubihungure wone Ngai ucio akuorotete na karaka muira uthamaki wa gukuthi ndimwirite kaingi ti wa gutura na nduoyagirwa njugu makengwire umaga kuri Ngai ucio ri muoyo menyerera ukirwara mangundu kana ngwatie atongoria mwarigano ndeto icio tigai gukiria thome mutiga toiguitherie murimo uria tondu nacio ciathura gutenderio na ciamenywo ni aya matung'etheire ni twacamba riria nguina ni njui ati kuri maroigana ithuĩ tũrainĩirwo na ti kwenda nĩ ciana cio nĩ ũboco kahinda karĩa maranjĩta baba warerirwo nawe waciara rero rĩhe thirĩ Mene mwari anjarie ngerime tumoragwo riria rihiu ndeto ciana nyunjure ni cigwothe kerimo na mogeno tarona luka iria ingi mari guthira magetho thamaki atongoria ni inyuĩ ituge naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba
mwamenana mwamenithania muingi na mwendana ni mwaiguithania muingi twake Kenya ciana ici tũraciara cione mũtu. Oh yes. Akere negua. Mundu o Anjiru ni angenagia muno na Ngai aromuiga haria igaga andu ariega aroma makwega kukuraga ni njĩtagwo Benjamin Wangari tabarĩra nĩ kera na kera nĩ gũkera kũnyihia hwaĩ kũrora nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩrora nawe warora ũguo ngenda gũkwĩra maũndũ marĩa mega ĩhi wĩhokeirwo ũũ kana andũ arĩa wendete no ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru rĩu cimo cie by the way nĩ irokire midterm no ũcio wĩhokete wa gũgũkuĩra indo ciaku no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ kana kũrĩa guothe ũngĩenda gũthiĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya oro mũthenya we go rĩu tũrakũrehera we go nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui ĩna matereva mena wĩigĩrĩrĩki ũndũ mwega nĩ atĩ customers maraheo cashback wona mathiĩ ng'endo ciao na we go. Download we go kuma Play Store kana App Store kana utumiritwa we go na ngũraga we go itemagwo kana ndemwa ciayo kana guthibera o ri ũngĩenda kumenya nĩ atĩ nĩ WEEGO we go utume kuri 20425 onawe ukuo no shaba we go let's go ini Rĩu maũndũ marĩa mega nyendaga gũkunyĩra ũguo tũgaikara tũtwaranĩte na nĩ ndakwĩra o rĩngĩ gũkũ ndĩna mũthuri mũrata wakwa wa ihinda iraya na ti mũthuri ũngĩ nĩ waigua nĩ atũgeithia tũkĩambĩrĩria mohoro etagwo Dr. Njogu wa Varwa. Tucokerie Fidelis Wang'ang'a ngatho nyingĩ na arĩa matinda gũkũ kumagia o rũcinĩ hĩndĩ ya thererũka nginyagia rĩu thaa ici ndungata ya Ngai yakorwo yaumagara. Na rĩu Fidelis mohoro tũrĩ andũ akundie wega kuma Mombatha kuma gũkũ mabishofu thirikari kwĩna kamĩtĩ ũmbirwanga ya restore justice we maũndũ nĩ maingĩ gũkũ matarĩ maringithie nĩ tũkũmaria na tugaga kwaria nĩ kwenda na kwaria ti gũtua cira. Ndagĩtarĩ nĩ wageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩ mũndũ ũgwĩtwo ndagwĩta haha ndĩrakwĩra tũrarĩ nake kũrĩa Kanju ũgwĩtwo mwarimũ Naftali Gĩthĩnji. Naftali nĩ mũrata wakwa haya gaina rwĩmbo rwa Momboko na gĩkundi-inĩ kĩa Momboko ona nĩndamũgeithia na nĩendete gũtungatĩra mũingĩ tondũ he hĩndĩ ningĩ twacemanagia handũ mwena ũcio agĩthomithia andũ arĩa makuĩtwo nĩ njohi mũno nĩaruta wĩra ũcio mũno nĩ mwendi gũtungatĩra mũingĩ mũno nĩ mũndũ mwega mũgeithie mũno nĩ kũmũgeithia mũno na gũcio na araigua ngeithi ciakwa wega akoragwo inoro-inĩ na andũ acio angĩ akanjũ nda mageithia na aciari yake rĩ baba wao ena mĩaka 100 nĩ mũrathime nĩ arokĩte gũcokia ngatho kanitha-inĩ hĩndĩ tũrarĩ kuo etagwo Bernard Joe na mũtumia wake Alabera Bernard na mutumia meka igana 96 okay 96 nĩ arathime mũno acio na kaũndũ karĩa karangenirie rĩ na no kana nyende gũkwĩra tondũ nĩ tũragethio na ithuĩ tũgĩkũraga atĩ matukũ maingĩ we rĩ mũthuri ũcio rĩ ethambaga na maĩ mahehu na ithuĩ nĩ twathamire harĩa nĩcha twenda makuma mahiũ ũguo rĩu nĩcha tũkarũa na nĩcha nĩ ahũthagĩra thabuni nĩ ahũthagĩra kĩrĩa maũndũ mangĩ nĩ itoĩ no harĩa haranyitire mũno rĩ nĩ maĩ mahehu tũkĩrwo nĩ mũirĩtu wake ũrĩa mũkũrũ atĩ kuma rĩrĩa mũmenyire ndarĩ ethamba na mahiũ akoragwo alert nĩ memũkũmũcanjamũra ona ndĩrakĩonire mũndũ ũngĩ nake ũrera andũ atĩrĩrĩ ũgathiĩ gwake ũgaikara ũkaruta iratũ ũgatembea kũu magũrũ matheri na kwĩna kamũtitũ ũguo ũga connect na nature
harĩ o kaũndũ ĩkaga mwathani athondekete. Athuri acio makoragwo na kĩndũ gĩtagwo indigenous knowledge kana ũgĩ wa kĩmerera ĩrĩa tũtoĩ na nguja kwĩna bata information iyo magĩtwĩre ĩndĩ gakiũrire tondũ ona njogu abarua no nyende jikare miaka 95 96 kana igana nĩguo tũrĩthia hau tũmũcererei tondũ tũracemania kanitha-inĩ na tũtina ariai tũmũcererei tũgae kĩrathimo kĩu na tuthi na gacukari ni haido ndũngĩthi kwa mũciari ro ũguo moko matheri nĩngũ mwarĩria na gũkũ nĩkuo warũgamagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũthure kuo kwa ihinda rĩrĩ mũmbunge mũthure kũu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩcimo wa Gĩthĩnji ndarũgamire mĩaka. In fact, tamu ito ya 2013, 2017, it was less than 5 years. Niki? Yali miaka ena na mieri ena. Todi it was a transitional parliament. Nyondo a new constitution. Toni ya kurutawe, kurutawera. Kogu effectively, datungatege chuku miaka ena na mieri ena. Na nda rutura munene muno tondũ gũtekũrũ itakinyire ta mwena ũcio wakajo kwa na projects ya maitũ arutire nyingĩ muno ĩmwe yetagwo Ngaria Majokeni project tukimethera piping na accessories na tugĩkĩongerera my volumes na makinywa muno South Ngaria mane mahairwo taito South Ngaria ndigũcia nĩ mahetwo na ngũcia no process ya surveying ĩrathiĩ na mbere although dispute ikinyĩte ha no South Ngaria Mwea constituency Mwea constituency it is not in Gĩcũgũ Mwea South Ngaria okay na rĩrĩa ndĩramĩona hingo ciothe ndikana nĩ ũndũ wa gwĩthiĩ na hau ũguo tondũ nĩ ndathomithagĩria mwana hau Archbishop Gĩtarĩ South Ngariama Archbishop Gĩtarĩ is in the Raja Ngariama rĩu South Ngariama ĩkũgwĩtagwa kundu gitwa Mwea constituency na gwita South Ngariama Mwea kĩrĩ nene muno ina population ya voters more than 130,000 wow na it's supposed to be divided rĩu South Ngariama nĩ kwa andũ a Ngariama marĩithagia ng'ombe nĩtondũ gũtiake occupied hĩndĩ ĩyo gũce nĩ kĩhĩtire South Ngariama yes Haya thengi muno mundu gwitwo Jenga OCPD ni muthuri murata wako ukoragwo hari uguo muciĩ wa Kareni ni ndamukira ngeithi na ndagĩtarĩ Kamau Araneti ni ndakena muno ona we wakenio ni rwĩmbo rwa muthuri ucio gwitwo Kamaru wa Wanjiru atongoria ni inyuĩ ituge na ithue muingi ni ithue njoho twake nyumba riu riria tongoria mararia ni magirwo korwo makirora maundu ma oria mahana tuhingure tabarira itu ya muthenya wa muthi ndagitari thini wote ti uri okoretwo kuo ungiuga atia kuma riria woimire tondu gikoretwo gika campaign kuma hindi iyo nginyagia riu muthenya wa muthi ungiona uteti witu wa bururi uhana atia uteti wa bururi wa Kenya ni ukorotwo ucenjetie na njĩra nene muno to hindi atwatonyire bunge 2013 kwena a very big hope ati bururi ni uguthi na mbere na ikinya inene muno to toire hamwe Kibaki atigetie wa Kibaki atigaretie akinyĩtie na in the process no mundu etwa Uhuru wa Kenyatta akioire giti na mena munini wake etwa Dr. Ruto ndio ndakiri doctor no togiagia doctor in the process na tugitwarithio wega no the transition you all know ya ndo hakinyire second term makiaje gwika atia gupuni different direction kuitania hao ni siasa cia Kenya ciambire kwa a different directions so it was very interesting kuona 2022 mugathe Uhuru wa Kenyatta a support Raila Odinga da support munini wake na nieri andu ndenda go support Ruto ni ndo itumiria oi tondu ali munene wake no andu ni maugire mewika atia especially Mount Kenya makiuga tondu Ruto no akwete deputy wa Uhuru miaka 10 ni megucokia ndui ni megucokia guoko ni ntwa agicokirie ona mamwiraga we ni waugire yangu 10 na ya Ruto 10 niguo mamwiraga kai wagacenjeirie ku ndokire kuiguanira na ithu wacenjia exactly agicoka agisupport Raila na hindi ya campaign ya 2017 na 2018 ni etaga Raila muguruki ano makamuria mundu aturahere atwa Raila watwire ni muguruki ahonire ri athire thibitari riko niguo ahone riu siasa igika atia igicenjia 2022 na ruto agituka president so now ndo interesting ni ati the leading candidates 2022
mari Ruto na Raila na matieni na handu hanini muno kura 200,000 we around 200,000 me kindu kinini na Gachagua Rigathi ali munini wa Ruto very aggressively supporting Ruto na kema takwate Raila auga no wamurehire murima na ke mundu takwa Raila na ke ne ahura Raita muno kuhura Ruto muno akimwita maundu mothe ni amurumia riwo mothe me handu hamwe na Gachagua Rigathi urare munini wake uria muteithirie siasa muno riu ni acokire ndwi Naikirioja niwe githaka ringi gwa siasa ni cenjetie na kiriu kwa ni Gachagua ari running mate wa Ruto Martha ari running mate wa Raila so the both running mates me mwena uyu na waria maruagira giturwa ara mahurage marwa giturwa marieri me mwena uyu wa kuria kogo ma presidential candidates ni kuria marari nyitanire gwice ni meranite we kanyita ukandikana andi kanyita ngakuririka no hanini ya olu megitha me mutituringi na ti andu ati mamenanite tondu riri makiri kumwe hindi ya Pentagon exactly they are the same people tondu on in fact kwindi Ruto ari secretary general wa KANU na Raila ngwisi ari something like acokire athi ku agituika secretary general wa KANU kuria Kasarani ndi akamuthaugire Kasarani Kisirani ni Kichijio ni andu mwaine muno wanyita riu na to uguo tuona hindi yo ya 207 ri nigetha Raila arugameri ni macaragia tigiti umwe wa ODM that is true na meka nomination na Raila agicinda riu na Ruto akimusupport uguo ni moyaine riu interestingly umuthi uyu Uhuru wa Kenyatta itha wa ngina 2022 asupportire Raila sawa thiini wa kiama kia Jubilee na niendaga abunge a Jubilee mathuro mauti Kenya gukigia na kindu getagwo Azimio coalition in fact Jubilee arugamite mauti Kenya muno ithe wa ngera niendaga andu a Jubilee megeta mathurwa ngwisia na nionete atiriri tuga twathura Raila president na tuthure abunge a kiama giake tu shall be in problem niwendaga tuthure ne kure iguru na uguthi kwena ke na ite citu cia negotiate nacio so what is happening today what Rigathi is doing is the same thing urenda tondu kuhanda ikeo ni ati twina Ruto ni akarugama ni akadefend giti giake andu a opposition ye Gachagua Martha Eugene Kalonzo Matiang'i onandikiri oho no ndagituwa kia president acendirano ya president gutwikite magagathia magasupport mundu umwe nigu angethania na William Ruto his excellency now what is going to happen when you can mount Kenya ni atiriri Rigathi wa Gachagua angatuika niwe athuro presidential candidate mount Kenya ni kama support igana kwa igana atuike president wake no kanga tuika tiwe candidate tondu igite na kanua gake ni aga support uriko uriogi ona ithu andu a mount Kenya ni tuga support uriogi hare iguru na jigwire Justin Bidan Muturiri speaker wa tene na attorney general na minister wa maundu ma muingi ri auma guku kiroko maguciraga na Jeff ndaigwa uga atiriri uria kuri ni atiriri o matire kania ta opposition ni mama no matire kanita opposite ona muturi ari ho batho dina mugweta no enda ngiru no munene wa DP ari oho ria magacagurwo umwe no agekirwo haria athurwe president candidate sawa but guku thi iguku thi ndithi one nyumba no nginya nyumba ona githura one joint presidential candidate kure iguru no nginya nyumba igacoka ndundu nitugie ma MPs ma governors ma MCAs ma senators marari ohoro wa ruriri na njoke njugi atiriri haha without mincing a word ni njigitu ana magitu ta tribalist gwita mugiku tribalist nie kuma ndajia guthoma high school kana secondary andu a Baruya matwe maragora Ruya unity andu a Jaruo maragora Ruya unity no mugikuyu angiuga ni mekunyitana yuka haro
no nyo ndingira mugikuyu na Mwembu na Mumiu na kwa muikamba akiri oho mutigaconoke ndiraiguire ni murametire cousin meto cousin mutigaconoke mukirwira kabira ya community yanyu ona ateti akire nyu mutuhingicaga exactly nyu mutuhingicaga tondu riri ni tariu ni ndathomire na nduriri ciothe in fact demoni ni ndaragia thiomi ta mugwanja ndaragia githigi gigathira kawariganirwo ngaria ni tondu ndiraria language ri ungiaga kumi practice ni uri iguaga rimwe na riu ni jiguaga rimwe na rimwe ni undu wa gugiuka guko ni undu wa egesa ni ndaragia kijaruo ngarikia na kibaruia riu no kio ndiragia na ngaria giikamba so andu guku thiri matimenaine aria mamahingicanaga ni ateti but what I'm saying the point which I have ni no leke mutigaconoke gwitwa community yanyu akwa muna interest mungienda kurwira as a community mirwire as long as ni murate andurire ici andure yangi no gutuika ati mweto agikuyu mugatawanyika hiyo ni mbaya sana kaida ni gakinyite ona ithuĩ courageously and aggressively tuge twi community ina kurere kata irathi for example community itu is the biggest community thini wa Kenya na niyo ina employment irane ciana itandikitwo nyingi ni cia mugikuyu sawa sawa nditongo ni twediganirwo aci makandiko no makaririo no so the time has come community ikorwe kimenya mabata mayo finally juge as long as you are not close to power ndugu athokinya resources this is a third world country dino get to get power tuge andu athomu andu meno samba andu maramya marekatia mareka mararugamira community riko so that twathi on discussion table na community ringi tukata wikatia kwaria so what I'm saying ni ati andu makiwa tunyitane taruri rwa gema kana gikuyu hau ni hodi mauga tuthie na bathi ino tunyitanite hau ni hodi akoro ne cia kuo ni ukuga ni cia we drama akwa ni shares in fact shares cigwo ini akwa ni shares to cia ni cia igatire rigathi ni cia igatire yes for example let me ask a question kana ngwire o atikire ngukuria Lino wa Mount Kenya Ruto William ahiro 85% 15% ile atigarite twaheire o Raila Amolo Odinga na ni ndari Azimio idio tondo nete hora basket odoke mutija tijega to that means kula cio cia Mount Kenya cia heiro either Ruto na Raila na nio megite kwa hinda riri megite ini ko cia itu 100% cia Mount Kenya nobody is respecting it ria ndo gatina maguthukwite Nyanza gutwara miradi meigi ni maturirikano itu ni twamaire ki to part of this thirikari na tigane ithui matenge handu hariko matingire hau mareka atia so this idea ta ni makamo tondo ni ndewe ni Uhuru wa Kenyatta support Raila na ngimu support ria Raila agire handshake ndakuririkana na Mr Ruto ni amenya ni mujaruo ni ariganeirwo bere ndamenya ni mujaru no age kanyamu ga kuria akimenya ni mujaru that means kindu kanyamu kothe haedoka broad based government atoragwo iria-ini no andu amateirite ciao tani ni undu wa kumusupport ni mariganeire nikyo ndakwira atiriri reke tunyitane ruri rwitu ni utote ku negotiate keki itu tui hamwe in the future. So what I'm saying tarigura gwitu Mount Kenya ndaikeno kwina ciama kadhaa na ithuĩ turatongoria tutingitongoria twi kuraihu na andu no ngetongoria twinao kwa kuria mari nio matwiraga na kwina ciama nyingi muno cia giuteti tondu muturi ena DP mundu gwitwo Leni Kivuti ndakiri na bus ena bathi mena kireito gutikiri na giki kingi gwitwo Kiamunya Kiamunya nikireko PNU kiri okuo na kuri na nyingi we tondu na kiki kia matha gigetagwa PLP ni PLP riu ni aumire kuma NAC ndatige na mahori ni PLP ni PLP ri okuo na kingi gitagwa na kuri na Kiamwangi wa Kĩonjũri gitagwo TSP no gituraga kiri oho ona Tujibebe
tujibebe umbebe ki tujibebe ri wa Kenya ri itongoragio ni mundu gwitwo minister wa maundu ma ukinyaniria Kabogo gwitwo William Kabogo kirio kui kirio kwina iciama nyingi na riu ni kuragiukire riu kingi kina mururumo kiretwo DCP kiratongorio ni Rigathi wa Gachagua na Jubilee okuo riu wewe wa Jubilee kana we wa DCP ndakwira atire wangari murata wakwa we andu murata wakwa niguo ihinda iraya ndakwira atiriri kuria andu uratongoria andu no kimatongoria uthie kuria mari no nginya kumukora mwi hamwe sawa ndungitongoria muganda wi Kenya riu kura hana mauti kinya ndaika eno ningorete ngirikiria ground na ningorete ngiconsult na andu ariku wagweta guthikiria ground turathie immediately tukamenya tutiri ati andu aki na riu hatira hitha tondu wariri mbere twari Jubilee no riu ni harari ta Njogu wa Barwe na hatu twina andu aitu akirinya na Gicugui ni tu mwena wa ground na tu mwena wa DCP mutigaire Gigi Kariuki ri ni ajiraga na ari muthuri mathe ni ngoretwo na munyaka wa gucemania na atongoria na ngaga yao kaugita mutongoria thengiu ajiraga atiriri ni ahingicanaga na andu agiciria kwenda kumatwara kundu kuna agakora matire kuo niwe wi wika riu macungiriro hanigetho kigwitwo tondu akiri kuria senate ri ni anjiria kijira atiri riu ndamenyire njuragia mwiko tuthie taure kengi kwire kaundu kamwe ungicuka weci ni uratongoria andu andu othe mathie mbere yaku uyengwa we murumiriri ndugikorwo mutongoria no ungi matia mugore mwira kaundu murarikanira hamwe ni ukora wi mbere yao kimatongoria kwendera kuga riu ko mauti kinya watuhana muno kirinya yakora ndiri na nie ndina witikio tondu wariri one thing right now mungienda kumenya andu emetagwa na githugu marginalized community ni mugikuyu aya tureinge but you are marginalized to number one kwina perception twina ido na which is not true number 2 okay kwina andu mena ido not aingi number 2 community six ciothe ikore ikirora muiko hari ni wi muhinyire imuhinyiririe to mugane twarire tene tutakira ona tasiaritwo niguo muga so we are marginalized riu ankorwa kiama kia DCP kiroiga tumenye wetu kuvote as a block ni tukahota ku negotiate maundu maitu in the future ni munta Rigathi ndagateagwo gutonde na kiama giake kana mundu ungi hau ni tukora turi thini wa DCP na riu tutigukorwo ati hingo ciothe o mundu agakoragwo na kiama giake inyuothe tondu riu ri gukorwo mundu gwitwo William Ruto ni ahotire kura nyingi gitaro gia gatagatiri tikuwa gutiari ciama na nowe wajira ni kwari Jubilee na wale wa Jubilee ndari wa Jubilee uguo tikiama gutari gitaro gia gatagati ni itua ria andu ona tukuna ciama makiria 30 no ndirakwira itua ria andu mauti kinya ni ciama igiri kana kimwe ikaria not more than that ana matienda kugaukana muno basi ni turacokereria nigetha tutonye ningi tuhutahutie ujiri uhoro wa andu aya ethi megwitwo Gen Z tondu nao maroiga rucio ruru rurakia ni megukorwo magiuka kuririkana aruna ao aria makuire na aria magurarire hindi ya mirurungano mwaka muthiru mweri-ini wa 6 tariki 25 2024 riria mareganire na finance bill riu ni tugucokereria nigetha ujire ha ndenda kwamba ku ni nyendaga ngagweta Ngai handu hothe tondu Ngai niwe ukoragwo ari munene witu na niwe twihocagia rira turaigwa ta tuhatiririkite tari umuthi kwina itu ria nduma tukiroka gukia kuri mundu reyuria ni ngathie wira kuri mundu reyuria mwana wakwa ri ni ngurekaga athie rucio na ngwire ati ciana ri iroiga atiriri ciana mitandao-ini ndikana ni ukosimaga mutandao to ni nani kuu nikuo nduraga ndiwe kuhuthira ngondo ni anyonagia no nikuo nduraga kuona ciana ri iroiga atiriri rucio ri ni twathie na twahota gugokira mochari
taigua muthuri ciana icio ni ciakira riu hau tondu makandika makoiga ni ndathie na ingigathie njage gucoka ndikore mocariri mukariria muciari mumwire atiriri ndiuma na uru nguthiete kurora bururi kugitira kurangira ndauga atiriri ciana ici ciagia nguru ya muthemba gani no ni tukumurika ndeto yo Kenya Beji juge jitikanie na Philip Kimani mutungatiri ati ona ni ni njui kwi Ngai. Ngai munene na mutungi wa Israeli Doringa yure hinya na ndohotagwo Nyondo wa guoko gwaku nyene nyonete wega Nikyo ndaiteka gukumia na gukugosha Ngai munene na mutungi wa Israeli Doringa yure hinya na ndohotagwo Nyondo wa guoko gwaku nyene nyonete wega Nikyo ndaiteka gukumia na gukugosha Ngai
atuĩkanagĩria ndumainĩ agoka karehe ũtheri. Ngai nĩ mwega atĩ ũngĩakia toci mũthenya ndĩrĩ kĩndũ yonaga. Ndiĩ kana wanona ũguo ndũrĩ kĩndũ yonaga. No ũngĩmĩakia kwĩna nduma nĩ yonaga. Ningĩ kwĩna mweri ũngĩmĩakia ndĩrakũhe ũtheri wa kũigana. Ũcio nĩwe Ngai. Ndagĩtarĩ nĩ mahetwo hinya magatarũra rĩu thikũ ici kamatitarũraga biũ rĩu ũrahutio na tũnyamũ na computer. No tene ũratarũragwo akaiga ngoro haha kaiga kĩrĩa higo haha karuta nĩ mahetwo nĩ wĩra nĩ Ngai. No ndarĩ mũgambo angĩoya beige mũgambo harĩa arĩcoka ũhũthĩre. Ona muoyo ndangĩoya kwa muoyo harĩa aũige harĩa arĩcoka gũcokerie. Nĩ tondũ ũcio nĩwe Ngai. Ni atia wega thegi muno mutungatiri Philip Kimani guku ni kwa Inoro FM ciwo tuginotana ari thaa 5 itigarĩtie ndagĩka 7 thaya ici na studio cia Inoro FM turi na muthuri mugeni murata wakwa wathurĩtwo kũrĩa gũgwĩtwo Gĩcũgũ ni Dr. Jogu Wavarwa. Dr. Jogu Wavarwa niwe twĩ nake gũkũ na no gũciranga tũraciranga tũtanathie bureki itano igatwambe twitana na igũrũ ni ndakũhutĩria ndakwĩra ciana citũ ici cia Gen Z ciathomire hĩndĩ ya gĩthomo gĩa tũhũ kĩaheanĩtwo nĩ ithe wa Jimmy Mũtigairĩ Mwai wa Kĩbakĩ akome thayũ. Ũguo nĩ ithomete tondũ nĩ ngũririkana ta mwaka mũthiru nĩ merutĩire gũtaũra ũhoro wa bill ĩyo ya finance magĩteithia andũ aingĩ kũmenya na magĩtaũkwo na makiuga nĩ mamirega na kayũ kanene na matirĩ kĩndũ kĩngĩ mendaga. Ona hĩndĩ ĩyo maragia matiaugaga atĩ Ruto must go ndĩokĩte. Yarĩ bill ĩyo ti njega na yarĩ reject na tũkorwo twĩna makoiga nĩ tũkwenda wĩigĩrĩrĩki wa atongoria aitũ maigĩrĩrĩke na makiuga tũtikwenda atongoria marathurirwo rĩu mena tha na mivuto na mishivi ni maratutahikira. Nĩ twĩrĩtwo ũguo nĩ barothi wa Ngeretha hĩndĩ ĩmwe akiuga tũraria na nĩ gũkomba tũrakomba tũgoka kũmatahikira iratũ-inĩ ciao. Ndakwĩra ndĩramakirio mũno nĩ ciana icio na nĩ makire mũno mũthenya wa mũthĩ tondũ nĩguo matinda magĩka kwandĩka na ũndũ mwe na kwĩrekodi to video nĩguo maroiga na aciari turerwo nĩ mũtungatĩri wa prayer breakfast wa kuma America muthaki wa mũbira ogwĩtwo Ricky Bolden hĩndĩ ya prayer breakfast yaugire atĩrĩrĩ andũ ciana-rĩ ti ciana rĩngĩ nĩ inenehire nĩ ikũrire rĩu-rĩ ikarai metha-inĩ and reason together. Tokũmwĩra rĩu nĩ aumĩte ha kwĩrwo mũthikĩrĩrie mwaranĩrie mũiguane. Mĩrũrũngano ya mwaka mũthiru-rĩ nĩho ngwenda ũndutie-rĩ hĩndĩ ĩyo mathire magĩtonya bunge-rĩ ĩrĩa tũrirwo nĩ Mũkomeni kũu gũkanyanga kũu ona ũtarĩ ũrakanyanga ũkuga nĩ ũgũkanyanga wagĩrĩirwo kũgĩrwo harĩa ũrĩ nĩguo Mũkomeni augire. Ndinetĩkania nake no nĩ ngũkĩhoya kĩrĩra kĩgiĩ watho ũrĩa ugĩte. Ĩndĩ hĩndĩ ĩyo monire ruo na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ mena ruo nginya nĩ marenda mũthenya wa rũciũ kũririkana. Ũngiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ ciana icio? Mbere ya gũcokirie kĩũria gĩaku nĩ ngwenda ũnjĩtĩkĩrie ngeithie one of the Gen Zs kana mireni ngũcia nĩ mirenio nĩ mũtungatĩri etagwo Reverend Kimotho Amos kwa aciarirwo kũrĩa Kanjũ Mwarĩ. Wow. Na rĩu atungata Cathedral ya Kĩrũgũya na nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa maũndũ ma yuthi nake mũno na nĩ arathikiria ndagĩka ĩrĩkũ ndagĩka ĩno na nĩ akwĩta na concern cia yuthi tondũ anjĩraga kũringana na onete yuthi mena frustration nene mũno na anjĩraga frustration ĩtĩrauma from face value is something from within. Sawa rĩu gũcoka kĩũria nĩ gĩaku Genesis ya demonstration ya Gen Z ni ati number one, before I got the Genesis uroto ũcio woneketwo 25 of June 2024 ndũrũ woneka Kenya rĩngĩ
na tiate bunge niko inange ni borithi nyingi iko leo irakoragwo re open but not because kwa na road order anu matiana purpose ingia tu maingire bunge so Gen Z's kuringa ndaigwa ndo ngoretwo ngimenya ni ati kira tuma megiatu make uguo ni ati tuika campaign ya 2022 thirikari ni ratwatha umuthi ni ahene promises nyingi muno imwe njiguga maugite no more taxation uthi taxation iyo number 2 kwa na commitment ya gwetha mawira emergency methero mawira na mama mboga na mundu aduthitanie twethero mawira na mundu akiarirwe riu thirikari ekale giti ndirahota kuhingia hora gwetha mawira then the first finance bill ya 2024-2025 budget yokina na ma taxes maingi muno so that was a trigger number 3 Gen Z's are very frustrated tonyo mena madigiri tawonge dikwanyigesha gi Benjamin usamba mesieta twina donge amusi ona digiri rikomete ko na leta komete ko ira twalithia nduthi le mundu wina digiri ura twalithia nduthi agacoka na mundu ngetari nginya digiri akiwe na milioni magana meri kana bilioni imwe ni horo atura andu muno the other issue atumia Gen Z ikorwe ina me very agitated ni kwaga hope ikwaga hope makona corruption uria kinyite ingethi na mbere uguo ni mathira in fact today ciana nini cia miaka 25 and above tuwe expect makoma kehikania umuthi nukora mwana kia miaka 35 akiwa ndara kinya kuhika tonde na kanyamu gako ya mutumia no wagweta kihege yakwa kiranjira atiriri kanairo ni ngumu riu kona mundu ni akibwira ni ngwenda gwitwo guka riu ndireyona na hinya riu we Gen Z nduri wira nduri mutumia nduri family tona mwana kwa kwe meka 35 dagiga kunyomba adi kuiga handu atenega kuria riu makona nduma sawa mona nduma no gemekete they must react no gitumi kingi namba 5 gitumite guthukia ogwo ni andu aria metagwa aria matutongoria ni mathire kindu gitwa comfort zone makiriganirwo ni ana maratongo so there is a very big disconnect between the leaders and those being led and amaratongorio matinge imagine mundu akirarira na matiramenya 95% 99% of Kenyans cannot afford 2 meals so we are not in the same ship asha nita you know kido mugithi mugithi kiongo gituike gitige mbogi na thu SGR tuike kiongo itige mbogi na thutha itingethie kundu mbogi gutigwo hau no kongo no gathie nginya Momba gatekomya ni gitigire ki riu atuhana riu ndagika eno kongo ga Kenya eno na ni kongo ni andu aria me in comfort zone itanga itanga cio umiririe I Mombatha ithu tu murorongo so we are not the same boat lituramera atiri kanchensira mera atiri adani aitu aciari aitu please come back ni mututigire muno ni twana tuguteitha no matireka matireigwo guo nikiona daike no guna kindu gitwa empowerment me have no problem with thirikari reka the problem no empowerment ni reko within the environment no andu aingi maraiga atiriri andu kama detox ni mundu akienda gucirim no kuna ka detoxa iko meheria tu pestoni tuni they are just detoxing they have got too much money ana mathi kwa yambia an entrepreneur myself a scholar entrepreneurship with a PhD na nijue wega bio gritha tu itenge tumwaje biashara asha so what we need kala kila turenda kuri atongoria itu ni monie ayuthi aitu kindu gita kwa growth oriented enterprises business igukura ti umundu uri engima rucio ugetia ngima rucio neke muthungu igire atiriri show me how to fish don't give me the fish onyoni ora ngukatha ngunyita thamaki riu nditekagire no ti uhetha makio muthingo kwa kurucio so empowerment ya mena yo ku empower andu kwa ndogiri 3 kana ngiri 5 it is not sustainable tono gema ukarucio mekete matore ugo so in short
Kenyans imenda thayo ungicuthio muthi embassies kimaticemanirie embassy ni macemania na maruta ndumiriri mera thirikari atiriri muthenya wa rucio ri ciana ni ciugite ni ikururungana ni kihoto kuringana na gatiba kanyu na igoti ni ririgite kuga atiriri maabitha aria matumwo kuhoreria mirurungano ri matige kunike othio na matikahuthire ngari itaroneka wega uguo ri ni turamuria ta embassies tugwetaga maburi mamwe maya manene getha andu makamenya ni ma embassy mariku ni matongoretio ni Germany, Ngeretha na America, Dutch embassy, Germany, Netherlands, macio mothe ni 12 makimugatiriri mugerie muno gutikae kuoneka kwina hathara na ikuo mutigirire andu acio ni marurungana na thayu ni iyo niyo yuma ndumiriri yao indi bithomire na ndumiriri iyo ni njega tondu mundu wothe either ni Mukenya kana ni mugeni urikira Kenya ende o thayu ona mu demonstration wa demonstrator arenda o thayu na nyambe ngwire Benjamin umuthi ni makirie muno niki in fact titene no ari utha ikumire mudamaka wa makio niki ndamakio ni mwana wakwa ahurire thimu anja dadi rucio ndina kigeranio na ngalikia thaa mugwanja na ndalikia thaa mugwanja ngaikuluka Nairobi demonstration haya na ni muiritu ti mwanake muiritu ndamuna maituru geke ugo na ndamuthaitha muno in fact da force gutungia kora ikaraga tuikare thina akidimune please ambo isirie ki oro cio before igo no na insist na ekatia ni agathie ndiuka ni agathie laga ni makinyete handu ngi matiratoi wa tutira they think tutiranyitora mare uria marenda hindi wengiri tonu wa gweta na wahuthira mwana waku ri itondu twiragwo tutirahuthira ciana citu ni ndaikaririe mwanake wakwa thi wa haria KU ne kwa thomagira ndari ararikia ngimwira mundu ona ni ndi activist na ni wega gutetera bururi ndungiikara haha andu magitetera bururi no indi kwa muthiri ndinona tari wega tondu gutihana ta mutimenyerete no ria maumira ri ni maumira na marakara na mungimira na marakara ri marakara macio gikukiga marakara ni gatei athondekire ni mbwera aria igwa gitu arikia ri ai gwikinya utuku mamu ono uranjira atiri mwana ni mwaraniirie ngamwira ndingihura na mbeyo kuringana no gwatinda ri ndingihura na mbeyo twacokaga kumuhurira muthenya uyu ungi hwaini akiuga kwa muratawe na muratawe mari nake ri Kenyatta murwaru arathitwo da na mari nake hau ko ni kuhitio hitirio nake ni kuhitia hitirio ciana ici no wagitwira kiria kiratuma mende kumira na guthie kwaria na ni joke hau ha embassies miaka ya 90 tondu ndikirio mundu munene ni guo ndina activism nyingi ri hindi yo twari na Smith Hemston goku ri Smith Hemston ambassador wa America ni ndamuririkana hindi yo na Paulo Kibugi muite wakiri noguo maragiteta na Gibson kama ukuri ari na ari agiri na Raila wa Odinga na ari agiri na Gitobu Imanyara ri na Kiraito wa Murungi ni twaugaga atiriri ukai mututeithie ni tuhinyiriirio muno ni thirikari yako igioterwo na riu muthi uyu ri twina makiria ya miaka 60 kuma uhuru na no turaigwa tu excited ma embassy makiaria katuregete gukura tikurega turegete gukura ni gukura tutarakura tondu kiwa jokeria biota murutani ni gukura tutarakura tikurega turegete to number 1 ekio ndakuregeta wa sustainability na githungu nitakujitegemea na githwairi kana utukane mundu wihotete reka jambirie Kenya ati andu moyaga system ya thirikari mathia kuria ko mathia matiganire gutiganira regime ya gatano
to president Ruto ni wa gatano ya mbere ikirumaruma ya keri ikirumaruma ya gatatu no matire makuria ndwi matire makuria Wanjiku akuria sustainable na ikyo moyera gando atiriri kaeni hivo tondu andu mate empowered ni megwathika na ihenya muno gukindu gitagwa poverty line poverty line na ni define one World Bank ni mundu wothe atarahota kurice ara live on less than $2 per day na $2 ni kindu 260 shillings kana 250 as long as you are living below poverty line with your poverty line ndungihota gwiciria ureciria ta wina ng'aragu ndungiciria nginya horo wa bururi ona ciana igithoma ri niki tukoragwo na irio food program ri mwana atari mhotu ndangigwa kindu so the thing is go kindu gitwa basic needs ungota kuhe mu Kenya wothe kindu gitwa irio no mwe wa gukoma no muhe nguo ucoke uthondeke githomo ni kiega na mathibitari ni mega au ni megota kurugama sasa ule kuhanda ici andu atha mokiraga kiroko with the basic needs magakoma magokira ringi with the basic needs kwa for 60 years tukoe tuketha basic needs mugathe Kenyatta Jomo eriria andu turafight na ki poverty, ignorance and disease uthini mirimo na orimo takwe githomo na ki umuthi president Ruto akiarira Madaraka Day agwete the same things poverty, ignorance and disease on that space kuma 60 for the last 60 years tuitwa akinyukia ngia kinyona rimwe and that is why tukwa twicirie tuthie thutha wa hema ithuothe turia atiriri leaving nobody behind tugukura atia ni ndakora Benjamin ena gwa gukoma ena irio na ciana ciake ni irathoma nake ni ikarite wega na mundu araka thibita bitari so unless twehirie maundu ma ukia and you to but above the poverty line ni okona burudi wanje wikatia kole difference tutige kwihoka andu acio tukonaga ta Maria na ngia siasa for example tariwe no ko na mbuthe nyingi muno ici ya maendeleo ninga mwakira barabara ninga mwira mathibitari na no mathikire maigwe no me ukinya mo gia techineje cina jeshi keni na ne mati ati nembe acia kumarenda ningara kumatigire mucie ningara kumatigire mucie na muno ngiye nukala kanya tondu mwini nambi mundu ina mbia ndangitia $500 metage tondu matire so thirikari iria gone gwetha Kenya kana system kana county governments whatever it is no ngiye kana mundu ena innovation mundu angata gwicirio enkuria nduma tari tu la kitontu na devolution ta county ya Kirinyaga we have very few people tunko tuna do committed POA na go tena corruption for example kana all other counties not Kenya for example ni moko kupanga kaundu mukirie at least 10% mungikira 10% that 10% ni gukire the other 90 na bodi ukure gutire kwa kinya handu hamuthemba uriku hamuthemba ucio so tikure gaturigete gukura ni gukura turako tona mwatongori aingi 90% on over 90% matikomena wajikwete hati into kwa twethe mundu na ability na mundu na commitment ya gutongoria hari ndumiri iyo ri ni macokeirio ni mundu ni muikariri giti wa kamiti ya maundu ma kurora maundu ma nanja kuria bunge mubunge wa Belgutu gwetwo Nelson Koech amacokerie ndie kana niguo gugithiaga kuria kibururi acokirie kanjira acokirie amera atiriri ni wega gukorwo mwi concern no mutigane na ithwe mutuhe gitio no tuhote gwika maundu ithwe enyewe ni muratonyerera maundu ma thiini ma bururi mutigane namo no muri mugambo wanyu ni twa uigua no mutikoneke ta murenda gutonyerera maundu maitu ni ndikuigwite horo ucio no ngwire atiriri andu akinyaga andu mangituika very comfortable makariganirwa their consequences ingi ukarita ron kana makariga no hora mathina ma Wanjiku ni no ngwire kaundu kamwe as an example in my life
Nindarutire na kundu gwitwa Rodua. Kundu gwitwa Turukana. In the Kakuma refugee camp. As a humanitarian relief officer. We modu exposed. I was in Kakuma for about 1 year and a half. Then giso angeri inga kundu gwitwa South Sudan hede ya bara. Ngedi town yetu Arubek. Ngirutira kameri tandatu. In fact atigire mutumia kwa ATM. Toro kutiare bata wambia. Kuna kou. Ngimwe ndathu kumwetherera uturo. Musaro oka Nairobi. Na ndoka after every 7 weeks. That's not important. What is important is this. Kakuma Rodua. Kindu gitagwa organization tagwa International Organization of Migration. Ni immigrate refugees to other countries. Magathi Australia na kuria kungi. Over 90% of population here refugees. Aigimo imete Somalia. Na Somalia, Ethiopia, na Sudan. Na DR Congo. And a few from these other small countries. No they know a camp is yo. Tutemia wangari are producer kana ali minister. Asha. Kuruko kwa na minister. Muna kuma Somalia na Sudan na kuruko wa Ethiopia. No the maika dino kanyumba ketoka Tukul. Which was 6 by 8. Nanda dire monyomo kuna minister mwa Somalia. Ito no geto ngia rute report. Tuto kwa UM. Me I was working for Lutheran World Federation. Ni make my migrate. Modulioso aturage malwa kanjira. Aita mutongoria. Dimwandike report eketa. Atwarwo. Tone gukwira ko. Tone arwarire. Na ithio na Somalia riki ari minister. And he was not allowed to assume me. Dino wikore. Situation teriko. Teo. You know, Julie, my friend Nelson Koech, who's my friend actually. Let him have a listening heart. Mutekali, mutadikiri. Tondo amara tongoli maigwire. Uri America na aramke maigwire. Na ido tora tongoli tuigwire. Can we meet? To exchange. Ura tuigwire. To tuibuluri yoyo. Tuibuluri yomwe. Na kyongwerie thino matwe na goni ati. Kiongo kia meri kia ati. Kitwa kia mugithi SGR. Kia twikire kivoi. Na ito amuroro. Can we close the gap? Tugesia kindu kimata Kenyans. Ugo na njira nguhi urauga atiriri. Ciana itire na uru. Irenda guthikiririo. Na toni irahota gwithomera gatiba ri igakwira rumirire gatiba. Ini no na ite hana tawe katani. Toni ndonye TV ndi form 2. Niguo. Kana woni wekwe. Nie. Ndeketie thukuru. Urekitie thukuru wandi ndi mwegega. Iwe ngidathi yaku na kwene. Onera ndona wega ri ndona ndi haha itura twita Vatican Kangemi gwa ithe wa Joram. Riu umuthikana gogeta wa Jeremia ka miaka 3 ni karo operate thimu ino. Oh yes. Na PlayStation. Andu aya mundu urahota guthoma ena internet. He is ahead of us. Mwandu amoi. They matira depend na ithu anymore. Ko turari ohorwa, tura oppress, tura andu aria akuru. A team of empowered citizens who are more empowered than us. Yes. So andu amara ugatiriri ni mathikiririo, please to thikiririe. Finally kindu kekira tuma me demonstration ya thuke. To new day na evidence. Ana kia mangithie demonstrations. Na mage goons. They will control themselves. No re goons roka igatho kuringana nawe goons ciumaga ku. To nimarenda gwika atiriri. Asumare goons. Maenda kuhekiria demonstration bad name. To gutwika simbe ngenda kuria mwana ngari ngenda kuria mwana yugaga kanyamune karanunga mburi. Guku ni kuranunga mburi. Na ni mwana Mega gure mwana. Riu demonstration inge succeed. Na go succeed no mini me kuthi handu na mari eke maundu mao. Matirenda horoliku. But what I can advise government ni ati ana horo wa goons ni madiu na goons. Matiga na ciana citu. Itigakue. Sawa. Na matiga na madiu na goons and bandits. Haria ikuikinyite ikinye muthia. It's enough. I can imagine na ni dada I have not come to terms na idha wa juang zari oya mundu ndari mwana ongi na mwana akwa toho akwa toho
it's very painful moko-inĩ ma borithi igũkĩ kinya handũ harĩkũ hau na borithi I know there will be many tomorrow nĩ mathiĩ mahe security na methe goons madiu nao ciana ithi ciarie na itũthikĩrĩ arĩa the target audience ithikĩrĩ then meke atĩa meke what is appropriate but there's a moment thirikari nĩroneka ta ĩretigĩra ndũĩ kwĩrwo ũhoro wa ma munene wa borithi rĩ IG rĩ Douglas Kanja rĩ nĩ aruta ndũmĩrĩri na oiga atĩrĩrĩ tondũ kũkũ mitandao-inĩ mũrauga nĩ mũgathiĩ State House rĩ mumenye gwĩ kũndũ kũrangĩrĩtwo na kũgirĩtio nĩ andũ matetĩkĩrĩtio gũthiĩ kũu mũtigathiĩ na coka eheana uga atĩrĩrĩ marĩ ta rũhonge rwa borithi rĩ nĩ magatigĩrĩra atĩ goons cioneka tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gũkĩrĩgĩte mĩrũrũngano nĩ tuonire magĩtwarana na borithi na makaumagario na makarani na borithi na makaingĩra ngari cia borithi rĩu auga rũciũ rĩ mangĩona goons icio nĩ makarũa nacio mũno tondũ itirĩ handũ ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩũkĩra na ngamũnyita mbaru hau ũguo ũhoro wa goons no ndĩreyũria atĩrĩrĩ mweshimwa na wewe mũteti goons ici rĩ nĩ thirikari kana nĩ ateti ndũngĩhota kũ differentiate thirikari na ateti tondũ thirikari thondekwa nĩ ateti kwa thirikari na ateti nĩ kĩndũ gĩkĩ kimwe na andũ makorwo makĩrehe goons nĩo makorwo makĩenda kũgitĩra ka interest fulani tondũ nĩ maramenya benefit na system mũno rĩngĩ ona mũnene wa bũrũri no akorwo ate participants no kũrĩa mara benefit na kĩ na system na no makũrehe goons irĩkũ goons icio but goons ũhoro wa borithi ũhoro wa IG ũhoro wa IG no ngũria atĩrĩ na tũrakirio na the last demonstration rĩao nĩ acaca mũno mũnene wa bũrũri nĩ atũmire jeshi marikana nĩ ngũririkana Duale nĩwe warĩ minister hĩndĩ wa defense magĩtũma jeshi mtaa jeshi yathire kĩnyitana na raia makĩaria maheanage maĩ makahe ciana maĩ na matiarathire nginya rithathi ĩmwe na makadancirwo tondũ rĩu ciana nĩ cia kũdance gũkũ kwa video kwa TikTok rĩu makĩthondeka TikTok in fact they are doing content na jeshi ĩrĩkũ ĩyo so approach ya jeshi was more humane na nĩ accepted nĩ ciana irĩkũ icio kwa ciana citũ irenda a humane approach to their issues mundu mungi ikarathi nawe ona gwaku muciĩ gũtuĩka wĩ mũndũ ta hitira ciana igakorwo na igathi toro kana igakũinũka so what I'm saying ciarĩra gũthikĩrĩrio tondũ jeshi yokire yumagio nĩ anake acio makĩdancaga makĩmaga maĩ makĩgũraga ice cream makĩrĩaga so thigari Kanja oiga ndĩenda kũmũ-challenge to keep his word bwana IG Kanja keep your word deal with the goons protect the demonstrators na maka demonstrate na nĩ makoigwa marenda and they be nĩ magathikĩrĩrio no ri wa disturb the demonstration on a message yo ndimenyeka nĩ ĩrĩkũ let the children give their message sawa let the Gen Z give their message na muthenya wa rũciũ nĩ maugĩte matirĩ ũndũ ũngĩ marenda no kũheana message no kũririkana arunao tell for example tell JM I mean Wangari Benjamin ndero imbagio nĩ gĩtĩ nĩguo gĩtĩ nĩkĩo kimbagia ĩkaruta mũrurumo no ngĩcemania na huko ũtukũ watogwĩcia nĩ njogu nĩguo nĩguo yaramire nĩndakwĩra atĩ kũ maũndũ ũtangĩgiria for example JM Kariuki ũmũthĩ njũĩ akuire March 2 1975 to university to commemorate every year JM Day so nginya ũmũthĩ it's in my head ona wagĩrĩ okuo kũndũ gwĩtagwa South Africa there's something called the Sharpeville massacre it was 1976 or thereabout I think 60 or something I you remember the Sharpeville massacre kwa ciana ciakuire ni 76 nginya ũmũthĩ they commemorate so it's an incident in history iria takariganĩra it's going to form part and parcel of the history of South Africa. Gĩkuũ kĩa JM is going to form part
and parcel of the history and the past of Kenya. Gen Z rebellion last year has also entered the books of the history of Kenya. So there's no we shall forget it. And what we're going to make, let's make it a lesson. Instead of bastardizing, can we criminalize? Let's learn from it. Let's make interventions. Tuko pamoja. Ni gutuone waciana ici na ile tugucia tono ya giuka ikumenyerero. They are going to make us better as leaders. So in fact, in short, what I'm saying is that leke bolithi marutera wao. No they wona muthigari aratha mwana kendia basket cross ridge. It's very shocking. To mwana kiosi was cornered. Yes. Na gutigwa ngieki na ndala nginya ihiga na ndehithite ni akurorete oguo eruthingo-ini. Yeah, so ukanjo igire no igire wega na kene bolithi atiri protect the whatever the demonstrators. They have a route. Let them talk. Let them tell the leadership uria mare menda gwikirwo. Haya ni tugucokereria nigetha riu ningi tuigue mugambo wa mabishopu aito kanitha wa Gatoleki ni marutire ndumiriri onao matuika akugweta o kaundu maundu-ini maya. Guku ni kwa Inoro FM, mucii naguo ni Wotugi Notana. Onoro ne Inoro ohege Nakai Mugi ne Mutare Inoro FM. Waririano na uwe wainaga mutherego echie mukarioki ngaya guoko na igoro korwane ni ngorio enda ugaturega yake pia ichitia mahaki ni choimine tandingori oyeya kwendo kunilimu echie mukito kwendo nombia itingereka Bia ichitinjega na mumenya ni njuru gekoyo ni giateirwo na giateirwo no mbia. Bia ichi ni njuru na mumenya iri mutino mundu akumerio rio ngi na chiro gaikio githaka. Oyeya kwendo kunilimu isi ya murito kwendo nombia itingereka. Bia ichiri urume mundu ari kugia nacio na menya atiri urume muhikia kwira murume tareke ngomie mwana nyone uria muruaga. Oyeya kwendo kunilimu isi ya murito kwendo nombia itingereka. Kolo wanere aria tene riri atwaragia kimwe na tuchuke miti turie twarirwo ni riko uria mukwirwo nuwe na niguo mukunuke ndeto no ndiramuhe na matu no muhingite. Oyeya kwendo kunilimu isi ya murito kwendo nombia itingereka. Mwari atwareirwo niki na inyue mbare atiri no riri atwamukanire no rio twareire mutino mwarega kuiguana ngai akiringwo ni tha ndamwira na ndaumbura mukuru
mutikaringa Oko ni kwa Inoro FM muciĩ wa Tuginotana nĩ thaa 5:27 rwĩmbo rũraigua rũinĩtwo nĩ HM Kariuki kwendwo nĩ ũkwendwo gaguthakĩra nyĩmbo njega ta icio gacigua kuma kwa Inoro FM muciĩ wa Tuginotana na ithuĩ tũgaciracirangana nĩkĩo ngwĩraga nĩkĩo njĩtaga ageni nĩgetondũ ndihota kwaria ndĩ woike nawe ũkanjĩrĩria kũgerera 22989 na no ũikie mũgambo waku hau no ngũrora nĩgetha ndore nĩ atĩa. Aya Mheshimiwa tugithie break ni ndakwira ni ngwenda mugambo waku uhoro-ini wegie miaka-ini ya 90 kanitha ni waragia muno na ni ukuririkana mutigaire Alexander Muge ari wa kanitha wa ACK yaiko ni nguririkana na ni aragia muno ona gutuika agikuire undu wiragwo ni tagiuteti tondu ni eritwo ni mutigaire minister wa Labour Peter Okondo Habenga Okondo akimwira ngikinya Busia we ndugacoka na ikuru wi muoyo ndugacoka wi muoyo na ndakinyire baile no ngithoma rugano kuria agerete nigetha ndagekore hatikaini ndageraga main road rugano ruto ni ndicokete ngaruthoma no wakwire muthikavu wari kuria kwanyu Kirinyaga gitari ni aragia muno ni aragia muno mutigaire aria maragia kare bagikuire mundu gwitwo Dingi Mwananzeki ni aragia muno na Bishop Henley Okulu ni aragia muno mundu ndaririkana na hinya woka hakiri-ini riu uri okuo na ni aragia ri ona hindi yo ri ni Dr. Timothy Joya wa kanitha wa PCA na hindi ya Mwai wa Kibaki uguo gugioka uguo kanitha gugituika ni yakira ndiraria na hindi ningi o gitiribu-ini giki marigiririo-ini ma Uhuru Muigai wa Kenya tagute kanitha ni kirire ndiraria muthenya wa muthiri na ica-ini ikuhiri kanitha ni koretwo igikia mugambo ni wonire All Saints Cathedral marai na memorial ya ciana icio muthenya wa kiumia na muthenya wa muthi kanitha wa Gatoreki kiungano kia athikavu na nikio kinene niguo mugambo wa kanitha riria athikavu mekwaria ni maugire mera thirikari ni tuwi ni inyuĩ mwena hinya na ni inyuĩ na matharaita no korwo ina uigiririki mukimahuthira ni turari guku ciana iria cia nyitirwo migwate ciana iria cia kuire na twina ciana igurarite nginyagia umuthi uyu no twende onao maririkanwo ni tukuria ciana igigoka rucio ci rurungane itari na matharaita nyamu eretwo mururungano wa thayu nacio thigari ci restrain kuhuthira hinya mukiru uhoro-ini wegie arurungani na ni mauma na maundu matano ungijitikiria no nguthomere na maundu macio mamwe maria maugire ni ati ruhonge rwa guthuthuria ruthuthurie ciiko icio cia ciana icio na irabatara guthuthurio nigetha ari njira imwe ya kunina marakara macoka mauga watho ithuothe twi rungu rwa watho urumirirwo tondu ngirumirira watho ri muborithi akoragwo ahetwo hinya wa kuhuthira mucinga in danger riria ari hatikaini uguo watho ni utariirie angihuthira atia na ni wakiona taaramu mathitangirwo gikuo riu kuringana na DPP wa gatatu makoiga atiriri andu aria mararia cianari makuruta mugambo ri titho ona riro ruta wira thirikari mahitia ri nduri thu ya thirikari ni wagirirwo mugambo ucio ugitirwo tondu uraria ni ari kihoto na uthikiririo ni weretwo protection of civic voice and human rights defenders matigekore matigakorithio hatikaini
macoka mauga uhoro wa governance mwathanire mutigathane na githuri mutigathane na kuguoyohia mwathane na njira ya kwaraniria ta atongoria na wa mwisho ule uma muno ni kuga uhoro wa open channels of meaningful dialogue na niyo warikiriria exactly indi Raila Amolo Odinga former prime minister akiaria ri Mombatha niauga kanitha wina uhinga tondu 2023 riria Azimio marurunganaga kanitha ndiaririe riu oria yaria niki riu miario iyo iri ya kanitha kwaria umuthi na hau twathondeka history ya miaka-ini ya 90 guko guo na mugambo wa Raila Amolo Odinga niki ukuona hau mbere nyambe ngeithie Mwangi wa Kabengi kwa mubeneci to ni akingeithia ni akugeithia ni wega ngeithi ni cia kinya nda kira Mwangi geithia andu maitura riakwa ni ndi mwana wanyu niguo tucoke rugano rwito statement ya bishop tukambio kora kwa bishop matene waiga andu amaragia muno ni makwire othe ni makwire angeni undu wa natural causes na ingi cia Muta Bishop Muge no wakwire na suspicious manner ayange ya gitari no tukani magi safete in the struggle ni makihurukire ni ndo other issues na makirwa nyita nyitu na may the rest in peace. Oh yes. Archbishop Mr. Dr. Joya eho no ni mundu mukuru ni mukuru no hindu ari mwanake uria thuri ariko he was a young man dalili kana uria ahurirwo na akihonoka ngona Ngai hinya ari hinya na amioyaga agikwiraga atiriri icio ciari labor pains acirigithanagia na ruo rwa guciara rwa mutumia akiuga arwagirira ciama nyingi na wiyathi na ni uri ruo nie ndonire bare ongehinga maitho Juguma ndonio ithatu ya kana ndingiahonia tondu arahurwo muno. Oh yes, it was very bad. Ni andu metagwo jeshi la mzee. So what I can say ni atiriri kindu gitagwa embassies ni aciaririo muthi na kanitha ni ciaririo muthi. Those two institutions ni makomere they are very restrained. Ka restrained kuga tana gikuyo ni maremenyerera muno mungiona makinyite handu ha kwaria ni ahera kwa niliate nguo no gire kioneka nili kuoneka maragia mani mathi to an extreme so ungiona kanitha kiaria nionete handu ha hatungithie mbere ni gwathuka wakeri ni uyu kanitha is part of the civil society because they are not part of government no ungiona civil society kirite there are two things kirite either thirikari ni njega pio kana kwina oppression ira makiria no ngiona civil society ikiro ni thirikari you are doing well menya matira ruta wira wao wakurora ki the excess of government koguo ni onjugire ura kanitha aririo point ya point issue that they are very valid na ciothe ira converge to peaceful dialogue na ni ore okugite ciana ikurire na mundu okinya miaka 18 na nera gwa ikarathi tucire ndangihurwo ringi acha ti wa kuhura mutiringi ahura wa kiurege ciuriona ni gwa get responsibility ko kanitha iraria tondu nionete excesses hindi ora ira Odinga ari demonstrations ni akoragwa ena a lot of impact to ni ari following nene muno na gwiciria wa demonstrations ya keitiana thimu no atetitwo niguo maunane kanyamu agitirwa gakima State House akerwo mundu horeria reke njuki icoke mwatu no riu iyo nayo ni akataraizire ki Gen Zs to ni monete riu hena mundu raturwire riria mundu aturwira eherire akiherera giuthi makiuga bana tutigukua twajitore kono njuge ni no ndiga na Raila Odinga kanithete na hypocrisy to ni ciaugaga ona akidemonstrate ndikanira hitia go the excessive force but now ni ndo amwe no rare wa thirikari no wali ogwararia
but Gen Z's maundu ma Gen Z mekono marwe na jirani ne muno like a different constituency andu mena common problems terungi urie mwana wa miaka 20 from wherever oimite dangu akani mugikuyu acha kani mujarui kani mukarijini meta na brothers how no brother ira bribe you pew told they are the same tribe young men and women of this country. Yes. And those are the people to transform this country. Leo tonge tuika dentro ametigira nitukuhitia finally lino ogikuni tuyigukindo twa ituika he ando gagikinya ituika rikiatia riuke na agency ikalire ki ikalire so no jodie ni tumatwarithie kahora tukure nao na twakura tukimatigira power matuke responsible na ukabira uthire tondu tribalism is also a big problem is a big problem tondu kwa maadhi tuko wewe wa kabila eriku na ndongiona kindu kina wa kabila eriku iyo yisha kabisa sahi na no njugire thirikari hautororete ingi summarize point yaku we need to sit down and talk sawa taria president yakurugama kuiga atiriri tuenda kuthondeka thirikari regardless of how you voted na nturona wega appointments iroka kuringana waigire kura mundu ari azimio tani completely doomed ndongiona kindu ona wi muthomu kuona githomo kile wathomire na wathomire na becia Wanjiku gitika huthuro Kenya tondu weri ndwari mwena politically correct time has come now to differentiate indo igiri kindu kiambe ni campaign me against you campaign ni interview niye no gameta gicugu ukaroma gicugu muthunu gicugu Wanjiku wa gicugu kuga atiriri tukuthurangania uria athuro no hituka inta so you should not be enemies. It should not be enemies and it should end there. Mutire no tho nikiona ni de kasia ciathira no ukirangiraga tondu Wanjiku oturaku ni ndingithumbura mundu mukete muthure. So now nawe wathurwo ume ndunathura utungate aria maguthura acha ni ng'ombe na kamugwaka kayo ikayo ono ngikia mutumia na ciana icituika cia ni ciaku ni ciaku kogo thina okaga handu hariku atugathurwo ona basari ukaheaga andu amekira maguthurire that type of foolishness must come to an end when we roria utungate anu magicu no ndroria wira utungate maguthuri acha hapana wakati tutajua hiyo ni ujinga ni bindi bururi wa Kenya ukagira akwa ni president Tari Ruto ni arugamite mena Raila mena mwaure na nginya wa Jakoya augite tucigucie wanye ni muigucie wa Jakoya mugucie nyamu na tulimene ire na mbia agitwa akiwa ati he menya mengi tungicikura. So the issue is politically voting cannot be criminalized. Atonda ikiria Benjamin na ndina ikiria Kamau wa Kang'ethe ndatuika mundu muru na ndikura ya gudingi ikiria andu eri no ikiria mundu uyo mundu mwe. Respect the voters choice no ahituka cokeria Ngai ngatho utungate andu andu othe ni kwiragwo ati wona wahotana ri ndukanjie kugia na mwiyambo kana kuonia Ngaida na kana kunyururia ucio wahotirwo nake uyu wahotwo ri etikire kuoya undu ucio na gitio eterere hindi ingi na ndakahinyiririo to let me tell you something kugwa siasa Kenya eno mundu ahinyagiririo kuhinyiririo nginya muragio turaku tondu kona nginya handu waikata hakuthii tondu mahitukire amwe mathi makihinga kiria ni undu geke atia ndukage kanyamu ugeka atia ukahota kumubinga the other time so andu ni mamenya kaundu kamwe campaign ni interview no ahituka campaign ni interview wahituka ithira giroha serve ya 5 years ucoke interview kono kwe akoro ni ukwenda ta ni 2027 ndiracoka to ni jikarite jam yake 10 andu agecuku mahete kio kia miaka 10 ona
Riu ndi moragia atiriri ona njomoi akiohetwo mugwanja ni makuha mingi ni majoha muno riu andu enjohoragia no itu wakigwa riu na ni hau ni wageni hau hakuga ati tutigane na urimu wa kuonaga ati tari uthu twinaguo andu marugamite tondu na aria mathurwo ri ni makoraga tabarira ciambiririo ni uri urariho na ni gutungata aratungataga akoiga ati ndekurikie tabarira iyo tondu ni kuoneka ni ya mundu gwitwo barua ni wo kugia ngumo tari gwitwo gicugwa no geka atia i ndukota kwithika barua acha o hara wathie no project ya barua mai ndekirie nge makeigania no tiakirikitie hete kiriko ndekirire ndenda mbai no ekora university riu muthi kulite twara kia batha kamugunda kamweti na kuria konguita kwa kamwana mukulite gukura because ina ciana kino makiria ngiri imwe nenda atigenda je technical eriko technical yo na dwajirie yaku kiombe ana ndenda kinya kuma hendio ndo atigenda nda miaka gitigira ndo makiriko rami gicugu ciekirwe ndariku kuma ndo imagutera mieri yakirwa onemwe tontu ekira miaku makutus kuma kianyaga kuthingia kia mugumo na ngicoka ngine gucietiri carpeting ya barabara ya kuma kutus ngia kundu gita kianya barabara ya thirite pio umo ni nywe ngiaka kilomita 5 kuma kianyaga nginya mucagara kuma hindi yo gutira miengeri ekiro tiga ninge turajetie Jubilee okawika atia kuma thirikari-ini so the issue is there is no vacuum in leadership. No. Nikyo kuga nginya UK kinya kugura watiri. The king is dead, long live the king. In one sentence. Tondu agikuo gu ngina ikare? Ne ikare. Akarire. Riona ni mundu akiuma mbungi ogu kana governor kana kira kingi. Ungina ikare? Ne ikare. There is no vacuum. And you are using public funds. By the way. Ti besa cia. Ti besa cia kucia muhuko. Acha. Ku ati nwagurira andu ati na ni besa cia thirikari. Ona sibu angeho besa neko ta gwika atia? Waka nacio. Ndio gali andu the government should continue to perpetuate ati project ya vile mheshimiwa athira kana governor oima uyoge ewikatia athie na mbere nacio na ikyo ndira kwena ikaundu kangeta public participation to identify projects na mbere aturikitie ni ngwenda uhenda ikota igiri ndari uhoro wa climate change no kuhenda ikatukirikia hatiri undu ungi ni gukuhe ndagika ciganona nigetho na ithuĩ tukorwo tukimenya ni atia guku ni kwa Inooro FM mucie ni wotugi no tana na ni njoketie ngatho ni kuona ati onawe ni uranjiriria kuhitukira 22989 na ngaigua wega muno na ni turacira wega muno ni andu me haha matongoretio ni mutungatiri. The state is in fear, hence hopeless to many. We pray for Kenya not to be bloody nation. Ni mahoya mega muno mutungatiri atuhe haha nigetha tugitwarana guku gwa 22989 ni ngatho muno ni undu wa kuona ati ona inyuĩ ni muraria. Oh yes. Aya. Okahaha. Mucie wotugi no tana. Onoro ne Inooro ohege Sesenia ondoire wito Ona mburo kairete Inooro noyo era sinamo Nakae muge ne mutare Inooro FM. Jehova, dona maundu ekaga
rwimbo rwega uraroigwa kuma kwa Inoro FM mucio wa tuginotana rwimbo ruinitwo ni kairetu gegwitwo Esther Konkara ni gakuria mwena wa Ndeia ni karekagiria nyimbo thaka na ni cingenagia muno. Nyoro wa Lincoln's tune ucio aria wega muno, keep up niguo mweshimwa ndirerwo ngwire ni waria wega muno. Thank you. Jubilee ya firire ni kwaga gwika nomination nio tuthuragira mundu na gutithiaga uguo ni ucietagwo Njoroge. Lazima mtoe hiyo hiyo nayo ni nini guku gwitu Kiharo twina thukuitha tutari tuona mutari muona TV ya Inoro ni ngwaria na engineer mamurore. Aya Mheshimiwa tukirikiria Esther Konkara akinagira na guku uguo rungure to ni kurikia turarikia na rio twirane migambo ya teti ira ndirari na tabarira ya kurora uteti ukoragwo na gikoniki na ashimu ndirari na guku maroigire uteti ni uri ndoro na ndoro tutikweheria niguo maranjirire tutikuruta ndoro na ihenya tukureka tuikare nayo tondu uguo niguo kuhana no nginya mundu ahake uri ungi ndoro no ungirora tondu ni tukirora goteti thiini wa thiri uteti onaguo no utherio tondu uguo tauga ti mundu tithu riu migambo iri ikuretwo ikirekio ri makiria ni undu wa Gen Z ri ni migambo ikuretwo itekurekio wega na umwe waguo reketio ni mundu gwitwo Mubunge Kamket akoiga toria Sakaja rigite kuga Sakaja akiuga augire mirurungano wengi rigite akiuga hindi wengi mwokite mwakorire itehariirie riu ni mukangora tauni tukiona andu mena macembe. Kamketi ni araririe mugambo aroiga andu aria mararurungana ndarada kumeta Gen Z arenda kuga ni tameitu na yagirirwo kundirwo nao tameitu niguo arenda kumeta na ni twaria nawe haha tuuga kindu kiria ciana icio irabatara ni guthikiririo tondu gutiro ndu munene maretia aca maretio uigiririki kuigiririka kwa atongoria aitu. Migambo ino ya teti na kurumana na kunyururania ri na kwagithia andu kiene ri migambo yo nao ungiruga atia wita mweshimiwa wanathurwo na mweshimiwa ikarite nja. In fact hau oka ni wari atondi mweshimiwa tamu ithatu tamu imwe ya guthurwo na tamu igiri cia kwirorera kodire experience nene muno njoke njuge na githungu njugi atiriri na ndera atongoria. However slowly you pump a balloon one day it's going to get full. Ni kuga atiria mataraigwa onoge witu tuga kububira balloon kabora no egeso ni kuyura. Let us not postpone a problem. Let us deal with it now. Na hundi digia orwaje Gen Z tutiga postpone problem igakorwo inene makiria oro watongoria metagwa teti awa magweta na maritwa ni ndenda kumagweta to ni aratakwa ndi moe no nguririkani wega kwa na muthuri mutigaire warutaga Citizen TV etwa professor uri gita gukua Ngugi wa Njoroge twari nake haha eraga andu atiriri kwi migambo ya gwaka na ya gwakura yo njeria teti atiriri tigai na migambo ya gwakura aria migambo ya gwaka na maundu onge ari no rume muno aria maundu ma gwaka no rume no maundu ma gwakura tigana mo no ndinge kwira. That's my answer. Kwi migambo ya gwaka na ya gwakura rikura no marakura magiciga hau mari megutura ha hau it is not possible. Sudi I know him
Kamkwete ndimoi agi ndimoi ona hari ungi waugite hindi andu amkwarurunganirwo ri korwo niwe wari wathani-ini 500 ri ni angia matumire angioragire 5,000 etwa Farah Mohamed Malim no anakura lagidera naritie na gikwao tugitaurirwo no mundu wa kwao miario yake yari ya gwakura sawa sawa na ateti aingi mena miario ya gwakura ni undu wa kuhuna na matiu mangihera hau taudeherire hau you know that you are just ordinary niguo mweshimiwa ndakwira ndamero kainda karamka tu ida muvuto ni andu ka mwike atia rio koima ukamenya we ordinary you are enjoying superficial power. Now the best you can do for this nation jenda githungu the best you can do for this nation is to read in a dignified manner. Power is transient. Power is transient. Even life is not permanent. No. Sawa. Ona ithuĩ twari ciana hĩndĩ ĩmwe. Give people a chance to be. Don't deny people a chance to be. Na bũrũri ũyũ ũgakorwo kuo long when we are gone. My mother nerigite gukua. Arahuru kohoro. Na I remember nide mundu mwa family wakuire. Na dia mwirire. No twari kumuthika nide athire tondu akiri murwaru that was about 5 years ago. Ngithigira maitu tuma na hamurangai kumagaria fulani. Mami anjirire atiriri ndo anyitaga mwecimiwa akenda ruta kanyamo turagora gukunjongetwo mwecimiwa kana chief